Mbere ya magana ma arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, Martha Wangari Karua amũkĩrĩte na ũcamba mweke ũyũ ũrĩa wahota gũkandĩkwo mabuku-inĩ ngwatanĩro ĩno ĩngĩkahotana gĩthurano-inĩ twerekeire. I, Martha Wangari Karua, do hereby proudly accept this nomination as Deputy Presidential Candidate. That I am ready to work as your deputy and to support you in our shared ideals. Akiheana ndũmĩrĩri yake ya kwĩyũkia gĩturwa kĩa mutirithania wa mũtongoria wa Azimio Raila Odinga, Karua augĩte rĩrĩ nĩ itua rĩhete atumia mwĩhoko wa kũrũga mĩhĩnga ĩrĩa makoretwo nayo makĩgeria kwambata ngathĩ ya ũtongoria. I stand before you fully aware of the implications and symbolism of this moment. And although I have the singular privilege to stand before you this morning, this nomination is truly a collective honor that cannot be left for me alone to savor. It is a personal journey, but also a national journey. No nĩ ũhotani ũkinyanĩirio na wĩnyerekia mũnene ũrĩa kũringana na Karua nĩguo ũkoretwo ũkĩmũtindĩkĩrĩria kũrũa na makĩria tondũ o ũhotani ona ũrĩ na gĩkĩro kĩnini nĩguo ũthondekete mweke ta ũyũ. It is a story of those who have had the courage to try, have failed sometimes, and have continued even against odds. It is a journey of diligence and persistence, for it matters less how many times we fall. What matters, what truly matters, is the strength and determination with which we rise up again, dust ourselves and continue the journey and the mission. Tigiti wake na Raila Odinga nĩ macokio ma wĩra wambĩrĩirie mwaka wa 2002 rĩrĩa mambĩrĩirie kũruta wĩra na kũrũĩra bũrũri, na rĩu kũringana na Martha nĩ mweke ũngĩ marahoya Kenya gũkinyanĩria kĩrĩa mambĩrĩirie. Today, we find ourselves at a similar moment. We find we are responding to a higher calling, albeit in different environment to that of 202. Na hatarĩ nganja Martha augĩte rĩu nĩ atuĩkĩte ũtheri kũrĩ airĩtu na atumia arĩa marĩ na iroto na cioneki cia gũkinyanĩria matanya ma gũkinyĩria gĩkĩro gĩothe matekuohwo nĩ mĩnyororo ya gũkorwo nĩ atumia. Women have been instrumental in pursuing change. This is our moment as women of Kenya and as men of Kenya, because they are our brothers, our fathers, and our companions. This is the moment to usher more of us to the front lines at the national and county levels. Martha ũrĩa ũihũirwo nĩ ciugo cia kũgathĩrĩria Raila Odinga eranĩire kũnyitanĩra nake gũtigĩrĩra nĩ akinyanĩria mĩbango yake kũrĩ bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.